Odinga acemanĩtie na aruti wĩra na ciama iria itetagĩra ihoto cia aruti wĩra bũrũri-inĩ igĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya COTU rungu rwa mwandĩki mũnene wayo Francis Atwoli. Odinga akĩrĩra aruti a wĩra atĩ thirikari yake nĩ ĩgateithia kũhũthia thogora wa ũigithia bũrũri-inĩ, akiuga ũyũ nĩguo ũingatĩte aigithia na ũguo ona mawĩra makaga kũrĩ a Kenya. Things like infrastructure. You guys all know, the infrastructure is a major impediment to investment in this country. A unit of electricity costs 14 cents, US cents here in Kenya. In Egypt, it is 3 cents. So most of the manufacturers will migrate to Egypt and go and manufacture in Egypt and export back to Kenya. You are exporting jobs to Egypt. Oho augĩte wĩra wake angĩkoya thirikari ũgakorwo ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ maheo gĩthomo kĩrĩ na kĩguni kĩratwarana na thoko ya mawĩra na kĩramateithia gũthundũra mawĩra kwĩyandĩka na gũtuĩka andĩkani. And those who want to do business should also have an opportunity to access capital so that we can begin to start up their own businesses and have an opportunity to grow those businesses so that instead of becoming employers, they can become, employees, they can become employers. Now, we as Azimio, we want together to build an economy that is creating jobs, and not just any jobs, meaningful jobs for all Kenyans, well-paying jobs. Ikundi ici cia aruti wĩra cikĩmwĩrĩra kũmũnyita mbaru nĩguo atuĩke president, cimũrĩtie akagitĩra makĩria ma ciringi birioni 120 cia aruti wĩra iria marengagwo nĩ rũhonge rwa NHIF na gũtigĩrĩra atĩ ũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra nĩ wakindĩrwo rũhonge-inĩ rwa NSSF. As from responsible trade union movement, you must be aware that who is coming to manage your economic affairs of your country. When I look around, there is no another person other than His Excellency Raila Amolo Odinga. For the first time in the history of this country, the trade union have taken a position, a political position. Marx once told workers of the world, unite. You have nothing to lose but your chains. Ngwatanĩro icio cia aruti wĩra ikoragwo na amemba makĩria ma milioni 4 bũrũri-inĩ. Kenya nĩ wakazi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. His Excellency the Prime Minister.